nĩ makaya ma aikari a Olkalao thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki makiuga motungata thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na gatithio kuona namba ya arigitani nĩ anini makĩria wodi-inĩ ya atumia kũherwo ciana. Twĩna kĩeya kĩingĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ gũkũ JM Hospital. Gũkũ gũtirĩ wĩra ũrarutwo nĩ mandagĩtarĩ na tũtirĩ na ndagĩtarĩ nĩ ndatuire ndaigua ndagĩtarĩ nurses, only 2 nurses arĩa marathondeka atumia 36 na atumia marakoma ana gĩtanda kĩmwe. Hamuna huruma mũtirĩ rathona ciana citũ cirakua hwaĩ ciana ikuĩte ciana almost 4 etiguo kũrĩ ciana 4 na ciana wiki ĩmwe ciana 10. Actually ũrĩrĩ ũrĩa gaceri marakomete marĩ andũ ana. So after muthima mone 4 centimeters o marathiĩ maratiganĩria gaceri. So gaceri later nĩrĩo karaiguire anga mwana nĩ arauma, and so gutirarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. Gaceri arabindirwo athiĩ ateithio nĩ mũtumia mũritũ mwenzake ũrĩa ũrakomete mwena ũcio. Maugĩte ciana 4 nĩcio cirĩkĩtie gũkua kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe rĩu, makĩũria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwandĩka wĩra atungati makĩria ya arwaru. Such vulnerable mũtumia ũtarĩ na hinya athiĩ agethe ndagĩtarĩ kana nasi na kũrĩa arĩ, na nĩ aratakire time nĩguo oke. Noka gaceri mwana wake ararĩ almost out na aragĩrĩire mwana wodi, ndanatwarwo rĩba, aragĩrĩire mwana wodi na mwana ndanarĩra. 2 years or 3 years ago twarĩo haha ningĩ tũkĩgoma na tũkĩaria nĩ ũndũ wa ũhoro wa services cia maternity. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twaruzire mũrata witũ ũcio akuire kana na we mwenyewe tũkĩmũthika etagwo Agnes mwarĩo haha. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Julius Ng'ambi augĩte nĩ ambĩkĩte ũthuthuria nĩguo mamenye nĩkĩ gĩcũngĩrĩire mathĩna macio, gũkũ atongoria makĩũria aikari kũgĩa na wetereri nginya ũthuthuria ũrĩkĩre. Nĩenda kũmbũrĩ mũndũ no ũmwe auga nĩ ũndũ wĩkĩkire nĩ mũndũ tũrambũrĩ tureka investigation nĩgetha tuone nĩkĩ gĩthire na mbere. Kĩrĩa kĩna bata nĩ gwĩtĩkĩria thibitarĩ kana mandagĩtarĩ marute riboti, matũhe riboti, matũre ũrĩa gwĩkire atĩa ũrĩa gũthire. No tũingĩra ona kuo thibitarĩ ĩyo nĩ twamaka mũno. Wa mbere twamenya atĩ the whole of the maternity nurse utuko, there are only 2 nurses that manage maternity. Mwana uthire ni athire theater anga ni athire anga 2 nurses cannot manage, and kwa this hospital ni understaffed. Ribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.